Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithue gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thi aruma muri anyiti ogeni tukihoya gutherio na kuhero no watungeni ne tungai ne kurema gwito tuigwire tha ni ukanyitanira na ithue tugithathaiya ni baba yangu ni baba tukihoya wi Ngai uiguaga andu ake ni twakwenyihiria muno ni twakugoca muno ni twakwambararia muno we Ngai utwaranaga na ithue hindara mama shikara makuyantoro momozia riba shikara makuyantere momozia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo tukinyererie tha ciaku Ngai mutura muoyo ni tondu wi mwega ona tukimugoca Ngai nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo tero civuriganĩtie Ramasese guko Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe guko thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekeria mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisimi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agithie kwihinga aikarite gitinaini kia muti wa mugandi Ngai akimwira mwethia-ini Ngai akimwira ukira urie ni bara yathirire kana ni kuongerereka. Bwana asifiwe sana. ririkana ni tariki 5 mweri wa 7 kuria ciro itu niyo Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui along Northern Bypass nitucemanie kuo. Hallelujah.
Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gatano ga tariki 5 mweri wa mũgwanja thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kwoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Yeye ni baba yangu, ni baba. Tukihoya Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindarama mashikarama kuyantoro mamozia riba shikarama kuyantere mamozia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. ona tukimũgoca Ngai nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Tena cũgũriganĩtie na macece gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisimi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tariki 5 mweri wa mũgwanja kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa tha na gĩa thayũ ihinda rĩrĩ, twathengerera harĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ mahinda maya mathake, twetia rũtha rwa mathaa maya Mwathani, twetia rũtha rwa ũthĩnjĩri wa ithaa rĩrĩ Mwathani, twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũiguĩre tha na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki. Gĩthomo gĩgĩthiĩ na mbere kĩgongona kĩa matu-inĩ, twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ, twahoya tha ciaku itũrigicĩrie, twahoya wega waku ũtũrigicĩrie, twahoya hinya waku ũtũirigĩre, twahoya ũhoti waku ũtũirigĩre, twahoya ũhotani waku ũkorwo hamwe na ithuĩ, twahoya roho waku mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ, twahoya mũraika wa ũthĩnjĩri akorwo hamwe na ithuĩ, tũkĩthomerwo kiugo gĩaku mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ tũrenda gũkũmenya makĩria na gũtaũkwo nĩwe Mwathani. Ũndũ ũyũ Baba witũ ũkinyĩrĩre arĩa ũrenda kĩgongona kĩa ma
nigetha magunike na magunike muthamaki wa thamaki, makigunika na ithuĩ tugunike Mwathani. Na igũrũ rĩa ũguo kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩaku ndũgagĩtige ũguo Mwathani, ũkĩharũrũkia ũthĩnjĩri wa kũmenya ũrĩa kĩgongona gĩtariĩ. Kĩgongona gĩkĩ gĩaku nakĩo kĩambatĩrie Mwathani, ũkĩrute rebo-inĩ ĩrĩa kiuma Mwathani, ũkĩambatĩrie rebo ĩyo ĩngĩ. Twahoya twĩna gwĩtĩkia kũnene Mwathani, na harĩa tũtaretĩkia Ngai ũtuongerere wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa kwambata. Amen. Amen. Gutiri. Amen. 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 Bwana